Thutha wa kũhamũrithio nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa wĩrĩgĩte kũgũmĩra aikari a Maĩ Mahiũ, amwe arĩa mahonokire makoretwo magĩikara kambĩ-inĩ iria ciathondekirwo. Na rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhinga kambĩ iria ikoretwo igĩikarwo nĩ andũ mwena ũyũ nĩguo imateithĩrĩrie gwaka mĩtũrĩre yao werũ. Hatuna mpango mzuri, tumeambiwa eti tuta hizo baada ya hizo miezi 3 tutafanyaje? Na hata na ukitoka hapa utatokaje? Ni unga unga ni utatoka naye. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, kamĩtĩ ya kũhĩtana na mogwati nĩ yarĩ na gĩikaro na arĩa mahutirio nĩguo kũmenya ene mĩgũnda kũrĩa mĩciĩ yathereririo na bamĩrĩ citanyihĩire 11 iria nyũmba ciao citakuirwo nĩ kĩguũ kĩu nĩ mathirwo macoke mĩciĩ, no nĩ gũkoretwo na ũregani kuma kũrĩ aikari arĩa marauga marĩ na hau ya kũabanĩrio rĩngĩ. President wakati alikuja alituambia mtu nyumba yake iko karibu na maji asirudi, lakini chifu ametuambia turudi tukakae kwa hizo nyumba tusibwe na hiyo maji. Thirikari ĩbangĩte kũheana ciringi 5,000 kũrĩ arĩa marĩ kambĩ-inĩ nĩguo methe nyũmba cia gũkombora, mbeca iria cirekĩrwo mathabu ma kũrĩha nyũmba mĩeri 3, no aikari nĩ marakaya makiuga mbeca icio ti njiganu. Sisi tunaomba tu, yani kama ndiyo shamba tuliambiliwa, tujue venye tutanunua shamba. Yani ukitoka hapa uwe na green light, unaenda wapi, utamalizia wapi, utaanza maisha aje, juu ni ngumu sana. Sasa unaona, sasa ndio tulikuwa tunasema Jane Kiara angekuja angetuelezea mambo ya serikali venye kuna. Sisi hatuwezi jua venye serikali inafikiria. Mĩhang'o ta ĩno ya gũthamia andũ kuma kambĩ-inĩ ya Minjira kaunti-inĩ ya Tana River nĩ ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ, aikari a mwena ũcio magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũmera mathame. Serikali atusaidie kila njia yoyote, ardhi hiyo atumilikie, atupatie sisi hiyo ardhi mahali ya mkao. Watusaidie wasituhamishe hapa mpaka Mheshimiwa Rais atupatie hii ili makao iwe makao yetu rasmi. Kama tunaishi hapa tena na hama hatujui, lakini kitu haraka ni chakula na neti ni maji ya dawa ya maji, hapo ndio natoka mimi. Makĩria bamĩrĩ 350 kuma matũũra-inĩ ma Danisa na Olkothe nĩo marĩ kambĩ-inĩ ĩno rĩu makĩenda thirikari kũmethera kũndũ kũngĩ gwa gũikara kuona matirenda gũcoka mĩciĩ-inĩ yao. Sasa ile mahali wanasema ya kuinuka ambao wanasema watu waende ni gani, na hiyo ya wrong place ni gani? Serikali wache mchezo. Maya magĩthiĩ na mbere nakuo mwena wa Mũthatari kaunti-inĩ ya Embu mũingĩ nĩ ũkaire thirikari kũmateithĩrĩria thutha wa kwarahĩrwo nĩ maĩ nginya nyũmba-inĩ ciao na gũcũngĩria amwe aikari gũthama, angĩ magĩtara hathara ya indo itiganĩte na angĩ magĩcũngĩrio kwendia mahiũ mao. Kwĩna rwagĩ rwingĩ mũno, maĩ nĩ matukanĩte even na the sewage nũndũ septic tanks ciothe nĩ ciamikirwe nĩ maĩ. Indo ta ngũkũ nĩ ciathamirio, twathamirie gũkũ. Rĩu nĩ kwa tũraũria the national government. I don't know ndici nĩ tondũ ithuĩ twĩ hakuhĩ na town tondũ nathikĩrĩria nĩ ngũigua kũrĩa kũraca nĩ kũrĩa andũ maratethua, but ithuĩ tondũ twĩ hakuhĩ na town, I don't know ndici kana nĩkĩo gĩtũmi tũtonekaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.